Gũkũ bũrũri-inĩ magũmĩirwo nĩ uhaguku wa ugitiri, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũruta mĩtaratara na watho nĩguo kũhũrana na uhaguku wa ugitiri mũno kũrĩ kaunti ya Meru. Minista wa ugitiri wa thiini kithure Kindiki rĩu nĩ oete itua kwaririrria na atongoria kuuma kaunti ya Meru ndeto ĩyo. We have a problem, banditry, livestock rustling in Meru North. But not just in Meru North, we have 15 other counties which are really, these terrorists called bandits have terrorized the people for many years. I want to give you my commitment. Akiaria Kindiki nĩ ugĩte makĩria ma kaunti 15 nĩcio igũmĩirwo nĩ uhaguku wa ugitiri. Kindiki ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte nĩ gũgũkorwo na birigiceni bũrũri wothe, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrarĩrĩirie mũthenya wa ira nĩguo kũhũrana na njohi ndũrũ, ũthondeki hamwe na ugitiri gũkũ bũrũri-inĩ. Who are active political people who are part of this, because it's a law enforcement issue. Au wengine tumesema you can't ask governors, they are the ones even licensing these things. MPs, you know, they are conflicted. So it's a law enforcement. Security, law enforcement is not a political issue. And we must depoliticize security agencies and trust them to do a good job for us. Nĩ ũrĩtie atongoria hamwe na honge cia ugitiri manyitanĩre hamwe nĩguo kũhũrana na maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri na njĩra nene ta uhaguku wa ugitiri. Kindiki nĩ ahete mũkaana maabitha a ugitiri hamwe na atongoria amwe thirikari-inĩ arĩa makũnyitĩkana makĩoya mahaki kũrĩ wendia wa njohi na ũici wa mahiũ kuonania amwe ao nĩ maratwarithia biacara ĩno na njĩra nene. Thutha ũcio Kindiki nĩ augĩte mũbango ũcio ndũgũtwarithio na njĩra ya ũteti ĩndĩ nĩ watho kuma kũrĩ thirikari nene. Hii maneno tulianza jana. Don't take that matter lightly. The problem we have had as a country in the past is that we have treated this problem as a social problem. Andũ-inĩ ha Mũthengi TV, Ketwo Kĩng'ori wa Gatundu.